Thoko ĩno ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩnangobu barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi werekeire Naikuru ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra wonjoria na gĩkĩro kĩnene kumana na irio njigũ iria nĩ hamwe na waru, karati, mboga gatagatĩ-inĩ ka ingĩ gũkorwo ikĩhumba riri wa thoko ĩno. Ĩndĩ ica ikuhĩ onjoria maugĩte nduma yaingĩra makoretwo mategũthũkũma ciringi mũgarũ na ũrĩa makoretwo magĩka hau kabere. Hathara ĩtarĩ na gĩthimi nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũnga onjoria aya arĩa makoragwo thoko-inĩ ya Soko Mpya kumana na gũthũka kwa mũtambo wa transformer ĩrĩa ĩheaga o thoko ĩno mwaki gũkorwo ĩthũkĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia igĩrĩ gũkũ na endia mĩkawa makĩhutio na njĩra nene. Wagi wa maĩ matheru ma kũhũthĩra nĩ thĩna ũngĩ ũgũmĩire matũra maya gũkũ mũingĩ ũgĩikara na wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ matarĩ matheru. Kumana na thĩna ũyũ onjoria aya nĩmakaĩire kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power gwĩka mĩtũkĩ kũmacokeria hinya wa thitima nĩguo biacara icokererie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩnangobu Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.